for me. I will give all the praise to him. He got me going movie. Ay ay ay. Alinitoa tu papaya ay ay. Ningechomeka na fire ay ay. Kama siyaje kunoko ay ay ay. Sasa kila kitu fresh kama mala before we ferment. Nangoja cheki what next. Amenipa hope kiba ono flex. Amenibless na akaandika sosa. Sasa ni TBT siku za window shopper. So kila siku nafunga kangoma. Kupa sifa mimi sitakoma. Ay ay ay. Can't get enough of him. Everything that is done for me, I will give all the praise to him. He got me going ooh-wee. Ay ay ay. Can't get enough of him. Everything that is done for me, I will give all the praise to him. He got me going. He got me going. Nani mwingine wewe? Twende robo kuno kwanuka takwasia wero indekana sia Islamic God nini dio haya ona kana kia mwana na mwana ni acomokire ngongo no rwimbo no ni kihiri gikwenyitirira DJ Mac George Musafiri system ya kuget my soul. Anyway, sign it for free. Another good reason ya kuimba hey baba. Ile change sani mbaba. Pendo lake kama sema mbaba. Alini change nilikuwa strange. Sani me change I'm a man of change. Hello mbaba. Hey mambo ni sawa nasema mbaba. Alinipenda kama nilipenda. Akanisamehe sabi nguni mina enda. Hey kitabo. Yes. Pendo pesa ninapenda yes. Mungu wakutaka, yes. Utapata ya kufanya, yes. Atimini mzee. Nani mwingine wewe? Nilichopata nikiomba walisema kitakwisha. Nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki. Sasa imepita miaka bado wanasubiri. Kazi ya Mungu haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju ni maombi. Ni maombi. Si kelele ni maombi. Ni maombi, sio juju ni maombi. Ni maombi, si kelele ni maombi. Ni maombi. Hoya, hoya, hoya. Hoya, hoya, hoya. Hoya, hoya, hoya. Na mikono nitainua, magoti nipige. Niweleze jinsi alivyotenda katika maisha yangu. Kazi ya Mungu haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Kazi ya Mungu kweli haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju ni maombi. Ni maombi. Ni maombi. Ni maombi, sio juju ni maombi. Ni maombi, si kelele ni maombi. Ni maombi. Hatutakufa, kifo kishindwe. Hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Hatutakufa, kifo kishindwe. Hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Shida unazopitia ni shetani anakujaribu. Ndugu dada usife moyo, Yesu atakushindania.
kwa kila kuku. Shukuru Bwana wa mabwana, ambia Bwana ni asante. Uenda kesho ikifika, kila ni aliyekula kuku aje kwako apige magoti, aombe umpe chakula. Watu wa Mungu nasema, natabiri na nitatabiri, hakuna atakayekufa kabla timize ndoto zake. Hatutakufa kifo kishindwe, hatutakufa timize ndoto zetu. Hatutakufa kifo kishindwe, hatutakufa timize ndoto zetu. Watu wamekuchukia hata wanakudharau, mpendwa usiwachukie, ambia Bwana ni asante. Adui wamekuzunguka, mabaya wanakutakia, hawataki ubarikiwe, wanataka ufilisike. Uenda kesho ikifika, Mungu atende jambo jipya. Waliotaka ufilisike wakuite mheshimiwa. Watu wa Mungu nasema, natabiri na nikatabiri, hakuna atakayekufa kabla timize ndoto zake. Kutoka Monday, Tuesday, ni siku zao Maulana. Ikifika Friday, Sunday, kanisani niwe ibada. Kutoka Monday, Tuesday, ni siku zao Maulana. Ikifika Friday, Sunday, kanisani niwe ibada. Basi cheza day, dance day, ukiweza day kama Daude. Cheza day, dance day, ukiweza day hata kide. Tunalala amka, lala amka, Yesu anapepea. Tunalala amka, lala amka, tunalala amka, lala amka, Yesu anapepea. Tunalala amka, lala amka, sidi kutumai. Nikusahau Mwenyezi Baba, userebu burudani, nikusahau na Yesu Baba. Nisiwe kama mwana mpotevu, nifanye mwaminifu ka Josefu. Nisiwe kama mwana mpotevu. Nani mwingine wewe? Mwachani wa show kwa Yesu nira namwita Papa Godo niliokoka wakacheka wakanipa wiki sasa ni nilizaliwa huruma na place nimefika ni neema na huruma sani huduma kwa Yesu kuna na katika na chuchuma nilizaliwa huruma na place nimefika ni neema na huruma sani huduma kwa Yesu kuna na katika na chuchuma kumbe kwa Yesu ni raha kumbe kwa Yesu ni raha Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. The award-winning DJ McGeorge. Mutukanyo mwaki na DJ McGeorge Msapiri. Oh, what a mix! Oh, what a DJ! Award-winning DJ McGeorge. Most definitely he's in the mix. Gukushesheni hakunawe. Karibu sana dhini wa tafarira ya shosho ya muthenya mwega wa Monday. Umuthi ni Monday ya tariki 24 mweri wa kanana mwaka wa 2026.
nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno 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 rĩu tũgĩkũnyita ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe o nginya cirĩ handa wega mathaa ma thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Tũrauga atĩ matũra makwa nyu nĩ mega harĩa ũngĩkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Twambe tũgũcokerie ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro na ona mũno makĩria gũthikĩrĩria tabarĩra ya Shũa. You're most welcome at 22989 Inooro KE Njuguna Irimo Official Karwimbo DJ Emmy CJ OJ arĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue wega mũno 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 tũgĩcũacũa twĩ pamoja. In the meantime, you're most welcome. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ, njĩtagwo Karwimbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. Kwema te bwana. Ujina ũru. Kuma kwĩrĩgana mũthenya wa Juma. Nĩguo twĩrĩgaine. Ndigwĩte gũcoka na thutha. Ona kana gũthangania. Ũguo nĩ atĩa? Gũthangania nĩ normally nĩ kuga atĩa? Kuona ta harĩ, kuona ta hatarĩ. O gwĩkĩrĩra nganja. Inyuĩ mugaga atĩa? Gwĩkĩrĩra nganja. Nĩguo gũthangania. Ndikĩiguĩte gũgĩthangania. Thabarĩ no nyitĩte. Kana kwĩricũkwo. Na tikũricũkwo. Matu-inĩ no ndĩrathiĩ. No ti o rĩu. Ti ũmũthĩ kana rũciũ ona kana hihi oke niĩ nĩ ngũikaikara kũndũ gũkũ no na mwareganie no amu niĩ nĩ nduĩte itua rĩa gũthiĩ matu-inĩ no ti right na ũgĩthiaga matu-inĩ rĩ. You see, you people mũinaga nyĩmbo mũgacoka mũke distance nacio irĩkũ mũthenya ũrĩa ngakua nenga akena mũno wagenia iki exactly mwĩrĩ-inĩ ndaririkana thĩna thĩna maingĩ ndoima mwĩrĩ-inĩ ndakua. Atĩrĩrĩ, you see gũtirĩ kĩndũ gĩa unless you are very certain atĩ kũu ũrathiĩ nĩkuo ũthiĩte biũ rĩ, then you have absolutely no reason ya gũkenerera ũkuĩte. Kwenda kwamba gũthiĩ. Atĩrĩrĩ, generally ndikĩrĩ na ũru. Na niĩ ndirĩ na ũru. Matũra ma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rware kwerwo atĩa? Rware gũtirĩ na ũru. Nĩ ndatindire kuo mũthenya wa Saturday na ira ndarĩ na talent search. Ndĩracemanirie na iheo nyingĩ. Tigĩrĩra ũhoro warĩ mũnene mũno. But they are very low, nĩ marabatara gũkorwo magĩteithio. Ndonire kairĩtu kairire rwĩmbo tũkũhũrĩrwo nĩ Mark George rwĩtagwo Kuku. Kuku. I'm gonna kuku, I love you. Kau kaire. Badio yetagwo Elani. Kana yetagwo atĩa? What was the name of the band? Elani. Nĩo mainĩte rwĩmbo rũu. Oh, she sang it so nicely. Oh my God, what a beauty. I haven't seen her on stage. She's equally equipped. You know, she's such a beauty. We will take all these talents. Acio nĩo tũkũnengera Mark George. Mahũrĩrwo nyĩmbo ciao. That is right. Nyĩmbo ciao irehwo gũkũ Inooro mahũrĩrwo. Arĩa nao matwarirwo kũrĩa kwa Ramogi. Matwarirwo kwa Ramogi. Na kwĩna dancers, kwĩna rappers. Kwĩna na ndonire ndira humbũka kĩero hau nĩ kategori ĩrĩ kuona ndamĩkĩrĩire nganja ĩyo ĩtagwo beauty. ndonire ndie humbũkĩte kĩero nĩkũhumbũka nĩkũhumbũka magĩtagwo Miss Kenya. Reke njuge niĩ nditona mũirĩtu mũraihu kũngĩra. Nĩwe mũirĩtu ũcio nĩ mũraihu kũngĩra. You mean? Ũguo nyora njigana. Na ngwĩciria gũkũ nĩ mũndũ ũrĩa mũraihu mũno. You could be the tallest. That girl is taller than me. Niĩ tũiganaire nawe exactly kĩrĩa ũndaihagĩra we nĩ kĩremba. Ndũnyĩ ndikĩrĩ. Rĩu nĩwona wana ũrĩa nĩtenda tũkĩdiscuss nawe. Twaragia ndeto serious. Ũgethererwo handũ rĩrĩ kanitha itũ. Nona ha mĩtambo-inĩ rĩ. Nĩguo tũrũgame na kĩhoto. Wĩke atĩrĩrĩ, wohore kĩremba twĩthime. Tũrethima na kĩremba. Ĩkĩrũgamo. Ndũhinye ũtaikorobia rĩu ya homeire. Waigua homa ũmenye wahutia Medina. Ndaigua homa nĩ ndahutia mbegũ.
Ale mugurino maro ikorobia mundu ahinyaga waigu hari ari kumira ukamenya riu ni mbegu nyitite riu ni gukongo nyitite kamutwe ale mugurino maro ndo makirira mugunda ole gugitunyo atunyago riu yesi amujecio ngiri yokala kamanga tugogote mai no riu citiamenyaga uria igana riu githie kumutemari cia mugambirie kiremba chwa ikioga gikigwa ni juga twamuraga ni athire kareo ndareo ona mutwe we mugunda agithia kioha kingi magitunegia kugoka bara magiciale mamutunya mugunda mamukorire horereirio ha na nĩ ũkũmirie ndeto irĩkũ mũkũrinũ ndakuaga nĩ kũragwo kana rendi mũirĩtu ũcio ararĩ mũraihu na actually ũcio no ũrĩ ũmwe tũhotete gũkorwo tondũ it was yesterday, so bado editing inaendelea nĩgetha tũgie na maũndũ macio mothe, so by rũciũ rĩ we just want to expose these talents. That is right. Kuma expose it was a very nice show. I watched it. Yes. You know, ya wiki dinare muki. Ya wiki no ngene dinare. Ya wiki no ngere ni uroka. Ni guka ni kiumbe. Nigetha na muhe jaji riu acio mekirite acio mena nguo nebure. Ukarora ki. One nebure. Uga nigetha umenye onu we mwega ri. What are the qualities you will be looking for? Ngiro rendi riu ngahitukia. Wa mbere mukinyukirie confidence uri aroka ka ona eye contact turanite uguo ndakarore kundu kungiona ku uguo one ucio ndu wa keri wa gatatu mwathamire ari akuguru gwake kwatinde kaurindo igathama hau ndire kuguru kuga ni kurauma wega uguo nake no ikoriri ni mutihie kuguru ku ni muici we have very low talent there and tugukimateithia. It was fantastic. I could tell that it was good. Riu thaikumia hwaini na ndagika 50 nigo aya nego kurire gutakurire ndero ngugeithie muno ni mundu gwitwo Esther Karanja wa Cairo na madam witagwo Teacher Magdalene shakora okula gwitagwo Mercy Education Center wa Cairo sama kusalimu kweli nami nimesalimika sana. Ile ni mudenge witagwo Mary Maria akoragwo kuri akundu gwitwo Jeddah ni Jeddah iko Saudi Saudi Arabia, Jeddah. You have been there. Oh, yes. Yeah, I know you. Wale hafi yuko Jeddah. Jeddah dari riri. Wakinya Jeddah ni uko batariri ka shopping center kangikaina urugo. Getako Matis. Oh, Matis. Na niko kakako na uko geta Matisi. Matisi ni maiku. Saudi geta Matisi. Uko dale ko duito Matis. Wani na Jeddah ka center ka ukeo next. Ka berga geta Matis. Ni kiria tudia gathio na namba kuja namba 42. Oh, matatu ciao ni ile kodi ile kodi ta guku 42 no ru ciao ri difference ya ku na guku ni atiriri ta ru guku nuonaga korwo ni namba cigana thika ni namba cigana 237 no witeithie ri ti 236 Wiki uguo. Ciagirwo ciarera-ini uguo. Weiteithie 236 njuja 235 ucokete riu na guku Nairobi nigetha ngara ri akorwo hari wanu. Nwa rata kaunti ni irumanagirira wega. Uri ikuhiriirie iria. Kuri ni mahitanirie namba icio. Tiga Nairobi iri exception ya gukoi guku gatagati na gekirwo kirigia thini wa kiriari thini wa list ya counties ri. Otherwise icio ingi kuma na kuria cioka iriganĩtie kahĩtũka igoka itiarĩrie Nairobi cigatua ndĩho igathi kanina ningĩ goka kũu nginya ndege ndũikuaga na namba icio tondũ kũrĩa nĩ atongu nĩ marĩ airport nyingĩ mũno nĩ ũgũkora airport
imwe haha ri ukaigua no irakua 041 042 riu Matisi hathianga na mbanga cigana riu ni kuo ndari we wari Matisi Matisi okay koguo ni Jeddah Saudi ri mundu ingi witagwo Mary Maria anjira ngugeithia muno na njamba iria ikoragwo kuria gwitagwo Israel anjira ngugeithia muno rori atiriri eka pilot ura muratagwo atarathie kiria pilot icio ni ambire guthinio ni mwiri ndathia Israel arambite guthinio ni mwiri ikiarekete ngucia ni irio iramuthukiire food poisoning ni undu wa guthima bururi maingi you see mundu ena ndege ni ekaga ati ni atukanagirwo no ngiingira ngari haha uingire ngari thaa imwe cia rucini uthie mathaa 8 ri kou wathi ukoraga ni hwaini ni utuku wanyita tariu ngiuma haha thaa imwe ya rucini ugithi Mombasa ri uthio kahora ri urikinya thaa imwe utuku ri ukinye thaa imwe ri ukoraga wakinya thaa imwe utuku pilot ni mari thina umwe ni akuraga agakura haha thaa imwe ya rucini riua rikiratha agathi mathaa 8 handu akore riu ni hwaini ri akawakorwo riua ningi rikiratha karigu kaitanathie mundu onaga ari o haha wani hari kihigi athiete na mamu wao kiria Zanzibar riu tondu mathire na ndagika ta 30 kirage nyina atiri nigikuguthukira muithikiri hau mucii yatarire kaingia mathi yarao haha ikuga atiri no maguthukire ki gaikia tondu gitiraona kunyitithania distance na thividi riu no pilot ni mekaga uguo ungiremwo ni kunyitithania speed na distance ri muni athukagirwo ni nda do you know that acha dioi kaita ruga jet lag niki muni athukagirwo ni bata muno ungiremwo kunyitithania speed na distance ugahiuha guthukirwo ni nda ni kiongo gitwikaga inverted wikafet kiria ni ra imagine ungikura tariu haha ri ugithia America ri tariu America twathire na mathaa 8 twaumire guku utuku 8 kuma nginya America mwathire na ndege cia kiria Fly Emirates cia America aya okay okay mumite guku mugithiku tatutariria tiri kuma guku tugithie tugikinya hana tukiuma hana tugithie hana tukiuma hana nigetha riu tuthie America twauma riu ni ndauma mucii ri ndaingirire ndoire ndigwa ndawana ucio tire kumaingira ndege riu ri twaingira ndege ri tugiikara thi ndiugo ria ndege yathiaga tire nyumwe ka ku thi ndege ri yathiaga ndege nginya America haya yori at stage iria mwacukire stops iria mwekire before mukire toma twambire kuthie Ethiopia okay hatire njira yumite gathi direct guthie America no nginya coke Ethiopia nigetha muthimu heo coordinates na knots hari nyamu ndege ihuthagira citagwo knots twathire Ethiopia tugithi tugicenjerio ndege ndege na knots kana thiana na nautical miles okay kuri thiana ma kuringana na pilot yetu okay ni de pilot yo usetaga ono ni uria kwenda twathiana kuno ni ndege kana meri ndege ukiuma Ethiopia ruma Ethiopia ni ndege yaiyurire riu tugicoka tugithie mugicoka ku Nairobi tikana twacokire Nairobi anga tutiacokire umite ndege ingi thutha one njira muonagio pilot witu ndari sawa atiriri America ni mathaa 8 atiri mbere ndaya ri America ri neguthia kwemwe kuma haha guthia America no Kenya no ndege imwe ingikinyia what happens ri atiriri muno makiria gutire athii makao makiuma guku Kenya mari na weingi mathie imwe kwemwe nginya America
anyita koguo ri ndege icio ona cigithie cikamba guthie ta Dubai ri ni murengo no ni igaga ni ta ngari yume witeithie yuke tonye nginya Ruiru ndani no igukaga guku Nairobi wa murengo riu ucio riu nayo kiria ri nayo ndege yumite guku ri no ithie Dubai Dubai ni kuo Ruiru ndani icoke thie America. It doesn't mean ati ko kwina athii aiganu a Kenya America matiguthie tondu mekuma guku bathie kiaro gitao JF Kennedy riu kiria kiamukagira ndege cia kuma ku cia kumaruta guku Kenya kuntu agoire ni JF Kennedy ni arachira ajamenyire ni kiao kiwanja ndu ngitindo kiuria thungu togio kiharo gika tikio kiharo kia mumwe kia mukagira ndege America ndui ni bururi munene una wina state nyingi America ni nene no shikire state iriko gwire kule mwari Ohio Ohio eta Ohio ithu tubitaga Ohio hagithia ni kaire tigetagwo Joy getagwo Joy Peace kana Joy Wainaina kajira kugeithia muno mwikiri wa county ya Narok nayo koretwo kiuria ni when ni lini riu Inoro FM turakurehera tabarira yota ukuma tura-ini Narok edition Friday no turathie ya tariki 28 mweri wa kanana nyumba-ini ya mishemanio ya St John the Waka Catholic Parish kuria gwitagwo Nairekia Ngare kuni gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro nike yumiria wananirie na atongoria athure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi ukonyitanire na andikitwa mohoro muhia wa Maina mundu gitwa Ng'awa Njoroge na Wainaina na Wanyuike wa Mbugua tukambĩrĩria thinacara hwainĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish akũrĩa gwĩtagwo Nairekia Ngari mwena wa Ũkabi-inĩ Narok ya irathĩro nĩ ũgoka mũthenya wa Friday no tũrathiĩ arĩ ndũ tabarĩra ĩyo ta ũkuma tũra-inĩ Inoro FM anganja rĩu nĩ tweheretie atĩ gũkũ nĩ kuo ceceni hakuhĩ nawe egana tiguo guo bwana hau nĩ ũhoro wa ma na tondũ nĩ marĩ twambe tũigue matemo maya nĩ mathaa 11 tũgũthomerwo twĩ kũrĩa Ohio Nijitagwo Njuguna wa Iribu na witwa Rwimbo wa naku nijitagwo Njuguna wa Iribu and Mr. Shaka Rwimbo from Ohio Inoro hwainĩ. Mukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM matemo ma mohoro. Matereba mwena Mshomoroni Kisauni kaunti ya Mombasa nĩ moretio mekirire kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara mwena ũcio na mutino wa ica ikuhĩ ũracũngĩrĩire gĩkuũ gĩa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 5 mwena ũcio na makĩaria hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma kahĩĩ kau andũ a bamĩrĩ nĩ morĩtie thirikari ĩmateithie nĩguo mahote kuona kĩhoto kĩa mwana wao. Francis Madi nĩ aratarĩria. Makiaria mwena wa Mbaraki hĩndĩ igongona rĩa kũmagaria kahĩĩ gaka ka ũkũrũ wa mĩaka 5 akaria kĩrĩga kũgũthwo nĩ ngari aikaria ya mũigĩte nĩ ruo runene kũrwo nĩ mwana mũnini ta ũyũ. Sasa niliona tu lori kidogo ikashika break mara moja na ikaingia kwa mtoto kidogo, nikasikia watu wanasema ameua. Sasa wakati bado watu wanaanza kujaa hapo,
dereva wa lori akaanza kusukuma akaanza kuendesha hii lori kutoa pale kusongeza mbele kidogo. Alipoona ghadhabu ya watu inapanda, akaamua kushuka na kutoroka. Huyu mtoto angeokoa maisha, lakini katika hili eneo letu barabara zimejengwa lakini hakuna bump. Tunaomba serikali pia iangalie mambo ya barabara, watu wawekewe bump. Ni uchungu sana, mtoto mdogo huyu ameondoka bila hana makosa. Mathiete na mbere na kuuga he bata matereba gukorwo na uigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino teno nĩ yanyiha. Madereva wote wawe macho kwa barabara. Watu wote ambao wako kwa barabara, iwe animal, binadamu, watu pikipiki, wao wote ni tunasema uwanda wazimu, lakini wewe ambao unaendesha wewe ndio uko mzima. Uwe macho kuangalia huku na huku ukiendesha. Tafadhali mimi naomba serikali, huu ni wakati mwafaka, hata wakati huku na joto la kisiasa, tuhakikishe usalama barabarani unapewa kipaumbele. Na nawasihi wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, tuwe na umakini na watoto wetu. Tujue asubuhi akitoka mtoto wetu anaenda wapi na akirudi anarudia wapi. Hamwe na uguo morĩtie thirikari ikorwo igĩthũrima matereba nĩguo gũtigĩrĩra arĩa matakinyanĩirie ikĩro na arĩa makoretwo magĩtabania mĩtino ya barabara nĩ meherio barabara-inĩ. Tuzingatie sheria za barabara, na ningeomba pia serikali tuhakikishe kuwa hawa madereva wetu tunawakagua vilivyo ili visa kama hivi visiweze kutokea. Huyu kijana ama huyu mtoto ambaye alikuwa na ndoto na wazazi wake walikuwa na mambo mingi wamempangia huyu mtoto, lakini tunaona ndoto zake zimekwenda kukatishwa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Aikaria Ngong'u mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ morĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩtũgĩrie ũma na waragania meharĩrĩria-inĩ ma ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na amwe arĩa maranyotera iturwa ngũrani maugĩte harĩ bata mwerekero ũrĩa IEBC ĩrĩga kwanĩrĩra ũthingatithio hatarĩ kwenderera ateti arĩa mena ũhoti mũnene wa kĩmbeca. Hamwe na ũguo no morĩtie ciama ciothe cia kĩũteti heo mĩeke iganaine hatarĩ kũnyarara ciama iria citarĩ na ngumo nene ya kĩũteti ta ũrĩa Wacuka wa Kĩari aratarĩria. Kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrutwo nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC yegemainie na maũndũ marĩa ateti mabatiĩ kũrũmĩrĩra rĩrĩ twerekeire ũteti-inĩ wa mwaka wa 2027. Amwe a arĩa mararũĩrĩra iturwa cia ũtongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte Kajiado nĩ marutĩte mawoni ngũrani na kũrĩa onao maikĩtie rĩtana kũrĩ komishoni ĩno. Kwa marĩtwa nĩ Julius Boro, the aspirant wa gĩtĩ kĩa MCA. Nĩndĩrauga atĩ nĩ wega tondũ tũtarĩ na rules iria tũbatiĩ kũhũthĩra tutingĩhota gũkorwo twĩna bũrũri ũtarĩ na mwerekera. Nĩ wega nĩ tũkũrũmĩrĩra mawatho macio ma IEBC na ona magĩtũhea mawatho macio nĩ wega mamakinyĩrĩrie na mamarũmĩrĩrie kũrĩ o mũteti o wothe gũtarĩ kwegemera atĩ nĩ wa kĩama gĩkĩ kana gĩkĩ, either ya opposition kana ya thirikari-inĩ. Oho kana ciama cia kĩũteti matarĩirie mũrutĩre wa wĩra wa mũndũ nĩguo ũkũmwarĩrĩria kũrĩ mũingĩ. Rĩu gũkũ gwitũ Mount Kenya turona gũfometwo ciama nyingĩ, nĩcio ici imwe tũraciĩta tũkũnia kana tũhurumbarũ twa blue twa yellow, tondũ ithuĩ hakwa niĩ njũĩ kĩama nĩ kĩmwe na mũtongoria nĩ ũmwe. Nĩ uge aikari a Ngong'u maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ o matirathura mũndũ nĩ ũndũ wa mĩthingi ya ciama, ĩndĩ marenda atongoria mekũmarutĩra wĩra. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Veronica. Ita rĩrĩ tũrenda gũcagũra mũndũ individual kũringana na ũrĩa tuonire, tondũ hingo wengĩ nĩ matwatengereire thuti tukĩĩra nĩ megũtũteithia na matirĩ ũndũ matũteithirie. Rĩu tũrenda tũrore tũthure andũ individual, tũtigũthura kĩama. Ona ingĩ nĩ mahamĩte makauma kĩama kĩrĩa mararĩ magoka kĩama kĩa DCP hihi makĩĩra nĩ tũkũmathura. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩari. Matamo mangĩ ũkũmamũkĩra ona ciĩhanda thĩ na ciara cia hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mabarabara tukire kungĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwenda gũthiĩ ndakinyaga, arafu gũkũ tũrĩ arĩmi nĩ gwakora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda ũmarĩrĩrie ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tũrauma mwena wa Tanzania cioka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the
Waka Catholic Parish na irekia Ngare gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro. Kwa gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara mĩciĩ-inĩ nakuo twĩ thĩna wa mathitima nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maaĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkũnyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Hello Monday. Tukishua. Shua. Round 2. Aikaria gakeu. Nginya mokeu. Mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe, icenio rĩa thũgũri, tukimurika thũgũri na njĩra nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwĩithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inoro FM, ngĩhoka nĩ watindia wega. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, nĩ ithaa rĩa gũcenia thũgũri. Mũthenya wa mũthĩ ngũmũrĩka kĩndũ gĩtagwo Corporate Social Responsibility CSR, na nĩyo rĩu andũ aingĩ mareta CSI tondũ maramĩta Corporate Social Investment. Na tũbataire gũkorwo tũkĩũria kĩũria ngũrani na ũrĩa andũ makoretwo makĩũria na hau mbere. Hihi kambuni tũbataire kũheana mbeca cigana na nja irĩ cia Corporate Social Responsibility? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩũria, tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩona kambuni nyingĩ nĩ irathiĩ ikĩhembagĩria mũtugo ũyũ, no rĩu ũgathiĩ ũgakora amwe ũndũ ũrĩa marakorwo magĩka hihi no ũkorwo ũtekũmaguna ihinda-inĩ rĩnene. Nĩ tũthikagĩrĩria tũkaigua makambuni manene ta Safaricom, mabengi, Kenya Power, NSSF nĩ marĩ programu iria makoragwo makĩrĩ nacio cia gĩthomo, cia ũgima mwega wa mwĩrĩ, cia gũkũria wonjoria, cia marĩa matũrigicĩirie, o nginyanagia kũrora andũ arĩa makoragwo magĩgĩtungata. Na nĩ harĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa andũ gũkorwo magĩka ũguo. Hĩndĩ kambuni ĩreka ũguo ĩkoragwo ĩgĩcaria gũkorwo na ngumo njega, ĩkorwo ĩgĩthondeka trust na customer ao, ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũndũ ũcio mwandĩke kũu gũkorwo akĩrutĩra ona makĩria, na ĩgakorwo ĩgĩtambia ndũgũ kana ĩkamatia ndũgũ makĩria na kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrutĩra wĩra waku. Hihi nĩ arĩa marakũrehera indo, hihi nĩ arĩa marakũrutĩra wĩra thĩinĩ wa kambuni, ona kana itũra rĩu rĩo rĩenyewe. Ũthuthuria warĩkia gwĩkwo nĩ ũronania atĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ mega mũno kana maumĩrĩra mega ma kumana na Corporate Social Responsibility, tondũ nĩ ũthiaga ũkona nĩ kũrĩ maũndũ mega macenjia na no kũrĩ marĩa matathiaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tareke twambe tũmũrĩke wĩrutĩri ũyũ mũnene ũngĩaga gũciara matunda nĩkĩ. Gĩtũmi kĩa mbere, wahota kuona andũ marũrũngana maige nĩ tũgũthiĩ gũcera cukuru mũna kana mũciĩ mũna wa ciana, kana tũgũkorwo tũrĩ itũra rĩna, ona matware indo nyingĩ mũno, mahũre mbica na macoke maimagare. Ũndũ ũcio no wĩkwo na wage gũtũũra ũririkanagwo hihi ihinda rĩnene, tondũ nĩ habataire gũkorwo harĩ na muoroto wa gũkorwo mũgĩka Corporate Social Responsibility. Tũngiuga nĩ twaheana itĩ 100 cia thukuru-rĩ, na tuge cukuru ũyũ nĩ ũhote gũkorwo ũgĩthomithio na maũndũ megiĩ digital-rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩkorwo karĩ na ũguni makĩria? Hihi itĩ aciari no mahote gũkorwo magĩcoka mũhuko, no maũndũ megiĩ digital makorwo nĩ mateithia na mahĩmbĩria andũ na nĩ ihinda rĩnene o ũrĩa kũngĩhotekeka. Ona no maige nĩ megũtrainia arutani na nĩ ũndũ gũkorwo na impact ihinda rĩnene nene. Kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore andũ maheo tũirio twa kũrĩa na no wega, no ũgacoka ũgathiĩ ũgakora korwo hihi andũ acio nĩ maheo ga skill, kaũndũ kamwe gakothi mũndũ angĩkaga, irio icio agacionaga, hihi no akorwo hehega makĩria. Korwo andũ acio nĩ metwo nĩ mũndũ ake mentoring, no hakorwo hehega makĩria. Kana maheo indo cia gũthiĩ kũruta wĩra mũna, hihi ũndũ ũcio no ũkorwo wĩna impact igũrũ rĩa gũkorwo hete andũ o kĩndũ gĩa kũrĩa. Handũ ha kuga twathiĩ itũra rĩna gũkorwo tũgĩka medical camp, nĩ kuga andũ acio mena bata wa gũkorwo magĩthomithio makĩria ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra, ũhoro wĩgiĩ community health system, makorwo mena ũtaũku wa kĩrĩa menakĩo na kĩrĩa mabataire gũkorwo magĩka. Hihi ũndũ ũcio no ũkorwo wĩna ũguni makĩria gũkĩra kuga nĩ mwathiĩ rĩmwe
mwathima andũ cukari na mwameka maũndũ marĩa mangĩ ma kũrora vitals mwacoka mwatigira ũhoro ũcio hau. No nginya tũteithũrane between charity na social investment. Hihi-rĩ, kĩũndũ gĩkĩ wĩta mwene kambuni-rĩ nĩ ũbataire gũgĩciria no gĩgĩciria ũkeuria atĩrĩrĩ, hihi ndĩgĩkaga thĩ rĩmwe mweri kana kuotari kana o mwaka. Haha haringanaga na andũ ũrĩa mahana, no nĩ wega tũgakorwo tũkĩmũrĩka tũkerana atĩrĩrĩ, ũbataire gũcagũra ũndũ mũna uge ũũ nĩguo gũkorwo ngĩrũmanĩrĩra naguo, na nĩ ũrĩthiaga ũgakora nĩ kũrĩ na maũndũ marekĩka oro ũguo mwaka-inĩ ũgĩthiĩ wĩ gatagatĩ-inĩ, mweri-inĩ ũgĩrĩ gatagatĩ-inĩ, na kũrĩ mangĩ megũthiĩ magĩthimagwo na kuota, nĩgetha mwaka ũgĩthira ũgakorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ndatanyĩte nĩ ndahingirie. Na hihi mũndũ nĩ njũĩ nĩ arenda kwĩũria atĩrĩrĩ, na tondũ ũndũ wothe ũkagĩra harĩa banjeti-inĩ ta kambuni-rĩ, andũ mabataire gũkorwo magĩbanga atĩa, ndũngĩoroterwo na ndũngĩathĩrwo nĩ mũndũ ũndũ ũrĩa ũgwĩka. No thabarĩ ya kũraya yanjagia na ikinya rĩmwe, ũkwambia na ikinya rĩnini harĩa ũrahota gwĩkinyĩra, ũcoke ũthiĩ ũkĩroraga mathabu maku ũrĩa maikaire. Ũngĩkorwo nĩ ũrararama na wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩka wega. Na haha nĩho hatũmaga ũrore atĩrĩrĩ, ta kambuni nĩ twahũthĩra gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 100 kĩa mbeca iria tũthũkũmĩte tweheretie magoti na mahũthĩro mothe. No kĩũria nĩ gĩkĩ, hihi twacihũthĩra na ũndũ ũmwe wĩna kĩguni kana twacinyita twaciganĩria maũndũ-inĩ mothe, ona hatironeka ũndũ no ũmwe ũngĩorotwo tuĩke nĩguo ũcio ũkoretwo ũgĩka. Hau nĩho tũbataire gũkorwo tũgĩciria atĩ no woe project ĩmwe garũre mĩtũrĩre ya andũ 1000 na no woe project ĩmwe ũmenyaganĩrie maũndũ-inĩ maingĩ, ũkaigua mũndũ ũmwe haha mũndũ ũngĩ harĩa. Ũndũ ũcio no wage gũtiga ngumo njega na no wage gũkorwo ũkĩmatia thiritũ na ndũgũ yanyu na andũ itũra rĩrĩa ũrarutĩra wĩra. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩũria kaũndũ kau tũcagũrĩte gwĩka-rĩ nĩgetha gũkorwo gakĩrehe kĩhonia gĩa thĩna ũmwe. Ũrĩ ta bengi ndwĩcirie ũhoro wa gũthomithia andũ maũndũ gĩthomo kĩgiĩ mbeca to kĩu nĩ kĩagĩte mũno, kana ũmoni ũhoro wa wonjoria na ũrĩa ũngĩkũra. Manufacturer ndwĩkĩrĩre ũrĩa gwa skills na ũteithĩrĩrie kwa suppliers nĩgetha makamenya mũrutĩre wanyu wa wĩra ũrĩa ũkoragwo hana, na ũgakorwo kwĩna environment njega ya mũrutĩre wa wĩra. Ngirigaca tũtithie kũrĩa arĩmi tũmonie ũrĩa mekũgacĩra ona makĩria oro nao na mahote gũkorwo makĩona thoko, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmagiaga. Arĩa me tekinoronjĩ ĩyo nĩ ĩrabatarania mũno ikĩro-inĩ ciothe. Thomithiai andũ mathibitarĩ, nĩ twĩcirie ũrĩa kũgitĩra gwĩkwega gũkĩra kũhonia. Tũrorie na tũrũmĩrĩrie mũno mwena-inĩ wĩgiĩ kũgitĩra na gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩkorwo meho. Tagwa mbui wa gĩthongo mwana wa mũthamaki na no tũracenia thũgũri. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura, ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩo wethumbũra meni, tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba, sinimi na kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana ũhũre *334#. Nĩ wĩharĩirie kũgacĩrithia rũciũ rwaku na kothi cia moko. Amũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic ĩrĩa nĩ TVET ĩtongoretie harĩ kũheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithie wĩke kothi cia applied science, engineering, business, ICT, hospitality, fashion design na ingĩ nyingĩ. Arutwo nĩ maraheo ngombo cia HELB, TVET scholarships na kĩgĩna kĩa bursary. September 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera Kiambu National Polytechnic nĩyo KINAP ũmũthĩ kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Najua answer. Ni sawa, tumeipata mapema. This is the final boarding call. That was brilliant. Brilliant. Hizi ndio moments muhimu. Swali si umefika, ni umefika in time for what matters. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Mugambo wa Muremi
matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icuĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 rĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunyenge imunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama gala, wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Maishani mwetu ametutendea mema sana, amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema sana. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George.
Mayatima umesomesha sana, wenye shida umesaidia wote, wenye taa umewapa chakula, nguo zako umepeana zote, hakuna anayetambua haya ambayo umetenda kwote. Sasa naona inakupa wani na kuomba usijali, iye kuita naona yote, tabarikiwa na siku zote. Manenda zako Rada ni safi mbele, Mungu amesafisha. Rada ni safi mbele, Mungu amesafisha. Rada kwa kumbusha Jesus, go! Pull up, let's go! Ino's finest, DJ McGeorge Msafiri. Rada ni safi mbele, Mungu amesafisha. Rada ni safi mbele, Mungu amesafisha. Rada kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu. Nalia nini? Uniamini, zima kishash, tuliza marash, hadanganyi, falme wa mali, toka zamani, niamini jamani. Rada ni safi mbele, Mungu amesafisha. Rada ni safi mbele, Mungu amesafisha. Rada wakumbusha tu, wakumbusha tu, wakumbusha tu, wakumbusha tu. Top shot atakuosha, atakuosha. Let's go. Taka umepotoka, utapendeza na upate pesa. Rada ni safi, amesafisha. Rada ni safi mbele, amesafisha. Rada wakumbusha tu, wakumbusha tu. The award-winning DJ McGeorge. Noma, ngoma noma, yani kali, misera kali, ngoma noma. Wacha nisifu baba, umabudu na ni jalali. Pigelege, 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 pigelege. Nakuonyewe nyambura, usijaribu nikaribia. Hapa na wewe anyako, nimeshaonyeshwa nia yako. Unataka kuniweka chini, futi 12. Nimekosa nini? Kosa nini? Unataka kuniweka chini, futi 12. Nimekosa nini? Mapenzi yangu ni ya Mwenyezi. Wacha nisifu baba, umabudu na ni jalali. Wacha nisifu baba, umabudu na ni jalali. Pigelege, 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 pigelege. Kwanuka takuasia wero inekana sia Islamic God nini? Nani mwingine wewe? Bitamka hii ya mapiano inabidi umeibembeleza. Ukika maneno mob ama ukimbie, man si utaipoteza. Haitaki hasira, pole pole beat ni kuibembeleza. Hii ni tofauti man, hii ni ya hembeneza. Ondoka nayo, cha
kia mwana mwana nesha mwana ng'ongo no no one kigi ni kwenyitirira DJ Mac George Msapiri Mutukanio mwaki na DJ Mac George Msapiri. Next style. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Nego kena nakogosa idarere amore maende matana noga. Nego kena nakogosa idarere amore maende matana noga. Jesus! Yo! Pull up! Let's go! The award-winning DJ Mac George.
finest, Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. The award-winning DJ McGeorge. Oh, what a mix! What a DJ! Come on, a DJ MACJOJ in the mix. Oh yeah. Ay bana, ay kuiwa moruruma. Ndeno gwithio muno ani mundu gwitwo riri mundu gwitwo OCPD Jenga ajira wakuria Kereni guku Kareni ajira atiriri uhoro ati wimire guku githie Ethiopia nigetha uthie America kiri oraga no muthingi aje ni kwero imite kiumia kiu kirahitukire arabire guthie Ethiopia arabire guthie Dubai na kuma Dubai guthie America ri ni about 17 hours. Ili twathire na manana mwathire na ngi Juka yari kana UCPD mathie na 5y aca marekire atiriri ndamenya hara marahitiirie marathiururukire guthiururuka marathiururukire handu magerekiria Strait of Hormuz magithigwo America Strait of Hormuz isha Strait of Hormuz streets chiko cieriri cie njira cia iria-ine nä ruhari å guo rwa iria-ine nä cio citagwo straits cikorwo ciä nyingä of Hormuz rä nä rä a Irani ä hå ranagä rwo nä Irani na Amerika. Ndä kwä ra rä u naho nä harä njä ra ya ndege
how straight yo straight yo ugerere iguru mwage guthiururuka hugururu hugururu ndiku hugururu cia iria ugituikia hau ni mugukinya na ihenya marageria marageria ya hugururu ni alafu marathire kiria iyo ya Kennedy kugwa Kennedy JF Kennedy ni kitu twathire ohio okay. Fine. Ajira gugeithia UCPD ngageithika muno akiuga gugeithia ri ndero gugeithia muno kuma kure kwa Metro Events Metro Events bana majira gugeithia muno ndageithika director wao witagwo Grace Wanjiko muthenya wa ira ri ni arohagwo kindu gigwitwo gitabaya okay gitabaya ya CWA ya SOA ya Kigatoliki kanitha-ini wao uria witagwo Our Lady of Assumption Kamba muthenya wa ira niguo aramukagira ngoga kana rire mwara hagwo one ya parish ciko cia parish ni kuri cia diocese kucia marohagwo cia diocese either way ni marohagwo gitambaya muthenya wa ira riu director Grace ri yarakira meirwo gitambaya kundu kuriku riu akithie na mbere na gutungata ngai ni atungate ngai hatiri undu ungi na atungate kirindi na atungate of course that is true no nginya atungate kirindi it is very hard ati gusafu ngai na isolation Nigga savu ngai no saviria ndo nginyo savu ando no that is right riu mauga ugeithio muno kuma kwa Metro Events ageithika muno bana nake tukamwira congratulations congrats turihoka mwathani ni egukimutongoria makinya make niguo akimusavu na njira ria ikite atia iria ikiagiriire na njira ria ikiagiriire oneho riu ri beside that mundu gwitwo mubunge wandu akuria gwitagwo Kiharu Muranga witagwo Ndindi Nyoro kiugo kiega Ndindi Nyoro muheshimiwa Ndindi Nyoro mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri muthenya wa ira arari ku Inoro TV ni orari kiririmbi and he had an interesting conversation there aroigaga atiriri and actually riu atu kuhena rugano ruu ri riuga ati let me find out on my own ni ati agwathiete in the blessed year of 1992 thutha wa multipartism ni kwagire na candidature ya then abunge aria mangiatanyire gutuika ma president mari atatu aria moikaine muno mundu gwitwo Daniel Moi mundu gwitwo Kenneth Matiba the member of parliament for Kiharu na the member of parliament for Othaya mundu gwitwo Mwai Kibaki kuri aliari hau kavere senator wa guku Kiambu ri witagwo Karungo wa Thang'wa ni mui Karungo Thang'wa oi a good friend of ours yes before ri nyaraugaga atiriri niaheanite rugano rwa scenario iria yari kuo ya 1992 ya kuga atiriri uria guthiite na mbere ndagika eno politically no igie no kugie na gwicokera kuria gwathiite na mbere 1992 ati atiriri kwena Matiba kwena Kibaki and of course kwena Daniel Moi the then president na president ucio ri ona gutuika ndendetwo guku kirima-ini ri ndendagwo anyway guku kirima-ini ri kirima gikigia na candidates eri in the same election koguo thabari ya kuhotana ya Moi ikihutha right Karungo Thang'wa ni araugaga atiriri riu no kugie na replica ya 1992 since ita icio cihandike ringi the current president ndagikeno William Ruto is not very loved in the mountain today uria akudaga mai andu makoro makothi Christ akuda mai aturia maru oh my god for the first time the church has a candidate all that hype is gone and now he's the president he's not very loved in the mountain today but Thang'wa roigaga atiriri Ndindi Nyoro and say Gachagua roiga atiri I am not a kingmaker I am a king ayita my case
ninde apirite koguo ri until I have exhausted all avenues oginyagia nine kuria guothe ngigeria gucokia cira wake ri ahingwa ati rundu ngicokia cira ucio ringi ri no athie na mbere na guvai because anyway ti guilty ona oginyagia igoti ringi mutua guilty igoti tugiru na no acokie ki no ikare gicokagia appeal koguo atiri nie ndire kingmaker na Gachagua riu roiga nie ndire kingmaker nie ndeo the king fine na ketha ngwaro igaga atiri na hugavere mundu gwitwo Ndindi Nyoro in the very rare event ati Ndindi Nyoro na Gachagua ni makinya kuhuranira gituro kia president ri it would be an easier path ya kuhotana ya President William Ruto gutuika re-elected thini wa bururi uyu I diwe kana naguo kungithie but in my opinion probably he still would be number 3 no kiria ri ona Kibaki agiuka kuhotana ri Uhuru akirugamite na no wakirima nario wakirima niki kiagiririe hindi yo turore na ritho riu ria gwatura kura riago exactly why did we see a threat in Uhuru and again ari Kibaki and again thini wa githurano kiu kia 1992 ri Kibaki ri ona gutuika niwe wacokire gwatuika president ura ari mwega muno match litari in the year 2002 ri in 1992 aho ni ari muhote gikura ginya ni Matiba anyita ari muhote na itari ria kura na ni ari muhote na itari ria abunge ona kugu na njira iria ciothe cio ne mwiki ati ni muhote niki tondu okay kwina horo mugani urathie na mbere mwena uria niko kuria die munene agufange anyita Kibaki ari na bunge 23 1992 Matiba ari na bunge 32 anyita kugu ni muhote na namba ya bunge 2 Kibaki ni ari muhote na namba ya kura namba ya bunge ari na kura milioni 1 na ngiri 50 1.05 mundu wetagwo Matiba aina 1.4 million votes right the however you look at this scenario ukona atiriri kuga Matiba kurugama gwake 1992 kwari guthukia kura cia Kibaki ri is an absolute lie ni ri I believe in democracy on area ya rwagirwo na democracy ndiakirwagirwo ati nigetha kiama kimwe giakorwo ati kiumite guku Mount Kenya ati kiu kingi gitingiko kiumite o Mount Kenya multipartyism ri ndiari na kindu gigwitwo zoning it didn't have any zoning oguo ri there is no problem hakuna problem ati andu kurugama andu aigana agaki acha watu wangushane kwa uwanja wafanye vile wanataka andu meriderwo otherwise uhoro wake ama kimwate mundu ucio ati no nginya turugame na kiama fulani na ni ithu twakihitukirie ciama nyingi and again several years after Matibari umuthi uyu angiambia go positionwo tariwe wari ithu ya Mugikuyu then ri it is an insult ni tondu ni acokire agicaba muno ona ki mwiri mwiri wake he paid the price na mwiri wake he paid the price only for him to be positioned as he was the enemy and he was never the enemy it is true na wado aya aitu magitua kwaria ri ngai tutige guthigacira kau ona ni wega marie na riri from a point of kumenya not ignorance kana emotions ema wiguia Kibaki niwe wathukirie kura cia Matiba niwe wathukirie kura cia agaciao by the way tungedetermine ati anu gwaturire kura cia uri ungi ni uria wari na nyingi wathukirie cia uri ungi kana uria wari na nini wathukirie cia uri ungi kana uria waugite mbere mugi mbere ndakangagwo atiriri no kiuge taruni to muthi no njuge ni ngarugama president kana we ona we ugari we ni ukarugama president ugo ni ukarugama president ire then thutha wa hindi ya githurano gia kuhiriria ta mieri 6 kana mieri 8 before elections ire mundu gwitwo
tagweta mundu ungihiwa guthurwo president guku Gikuyu-ini ri now beside of course Gachagua na Ndindi mundu nyonaga biu guku no athurwo president na nginya ndari thiine wa active politics uguo muno guku kirima ni nyona ata Kabogo angithurwo Governor Kabogo is popular enough. Kabogo ri auge mieri 8 etigaire ni akarugama president we no augite mieri 8 mbere ya Kabogo. Is it a matter of who said before or who is more popular or who is more capable? Ona ena ciuria nyingi muno even beside who is more popular tatire who is more capable. It is true. Is it riu ri macire maria makire kwenda gikeno tukwenda kuona uria mekwigariura mena uhoro aya ketwete tuone na magitige kwaria tu na emotions imwe wigwi turore data eroiga atia egithe mbere no ri tabe tuthie mwe kwa mwe nginya gwa kindu gigwitwa atiriri Royal Mabati Factory. Ni tondu kambuni ya Royal Mabati Factory anora kuririkania igakwira ati iri na kiria gitagwo August Mega Sale. Uguo ni kuga ati ni kwendia indo na thogora mubashirire muno makiria na ikiendio ire na mahova maingi muno ani undu wa gitumi kiu ni kwenderio indo na thogora wa wholesale thiine wa ikereka ria mweri uyu ria Mega Sale aria indo citiganite kurutia corrugated profile udumwe na box profile kindu gigwitwo brick tiles, Roman tiles, Euro tiles, icio ciothe iyo ni mithemba ya mabati. Kindu gigwitwo roofing canopies ona cio cirendio na mathogora ma Mega Sale. Na toguo wika kindu gigwitwo roll tops, valleys, ridges, roofing nails iyo ni micumari ya kindu gigwitwo mabati ona nginyagia rubber washers. Icio ni nyamu iria ciikiragwo mbere ya micumari cokete kuhurirwo niguo guthinga irima riria riguthecwo ibati-ini. Ona toguo wika stone coated decker tile na nginyagia kindu gigwitwo studs and channels. Icio ciikiragwo thiini wa kindu gigwitwo ceiling. Ni gatagati ka indo ingi nyingi muno iria cirendio cire na mathogora mabashirire ona kana mathogora manyihie thiini wa ikereka ria mweri uyu ria Mega Sale. Mwego munene ni ati mabati ta macio tunakwira maria metagwo decker tiles macio mari na warranty ya miaka 50. Decker tiles ikoragwo citige wetagwo tekoragwo gukorodi wetagwo kuguma kurota exactly Decker tiles udumwe na kindu gigwitwo truces. Icio citiko ige ona ciakitwo kundu kwi mai ma cumbe kuri kundu naturally kuri mai ma cumbe yo uguo nditigwa mai maria mara evaporate kuma iria riria ririo riri ma cumbe na nikio muno makiria kundu ta Mombathari nyumba muno itekiragwo mabati ma kawaida ndu wa kurota ona ni gukona kundu gukona industries ugakora ni kuraura acid rain igakorodi mabati. Toguo wika kindu gigwitwo ati Decker tiles icio ciina warranty ya miaka 50 itikoragwo igithukio ni nginyagia mbura iria ngiura ina mai ma